Ucio wa ira mana thukumite cia mutumia akana ndo buroti kuria ona ndoi kuria sikoro kuria matiaragia na nikio twariki horo ucio muthenya wa mathiko ona twana tukiumira twana tuhana muthuri uguo twingi uguo tuhana muthuri twingi tuhana muthuri tondu muthuri ucio aitwire he is living a secret life na muthuri ucio ri nikio ngucokete hari ha masculinity atiriri masculinity merirwo he mundu watwire o ithui Gikuyu o ithui ati muthuri uria masculine mana kana muthuri uria kinyire ndaragia muno agandariraga agandekaga ataikarage era karithiti uguo wita gukida akindite akindite kwa muthuri ucio ni athiaga tiru ati ndathekete no ko ndanginyitane kindiroiga ati muthuri ucio na kufara athekagia mundu wo aginya nyumba aikarite o nikio mena ginya mental health issues tondu masculinity yerire muthuri ucio wi uguo koguo nakinya haria haseti akoragwo magarite uguo ni arikie uria gwikaga aite akome angorote niko maroragwo ni thiagira na vegana na nyamu icio tondu aracariria gikeno kuria gitari agitigite gwake nyumba. Good. Haya, thank you. Ogethina mbe na kuthora thini wa tabara yako ibanga no turagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rathina mbe kutirora twina maundu maingi muno tuko tukiri uhaini wa muthi maria marahuti hiko-ini wanu yote yatha nigetha gutikira maundu mothe ni matuika mauko mekinyanira no ogethina mbe na kuibanga ni uratunengera turakuhe mbeca wi hau na no igwa ni cokete thiki muko ni kwenda tuguikie mbere rahinya *420# ucoke usagure kuma box 1 nginya box 6 ucoke usagure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 70 wari kiugo wikire okiwi hau na ni ucokete thene kwenda tukuboost *420# ucoke usagure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 70 na wekira ciringi 70 tuthi na mbere tukunengera mbeca nigetha hwaini waku ukorwo wi mwega na ni wekira house key yaku *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box ucoke wikire kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tuthie ora thina mbere turane hamwe na ithuĩ tugakena muno ni tondu wa wendo waku ruthi na mbere korwo gituonia tukenaga muno hingo ciothe twitikirie twambe twikirie ro hanini tu ni tugukorwo tugicokeria thina tabara ya kuibanga thaka ida atari kunene. Thank you. Kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227# wegwatira skize tune one day one time thimu-ini yaku umuthi *811 *227#. Kabuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuhariririe monanio masawa Farmers Field Day haria Githunguri Stadium tariki 19 September. Arimi othe a ng'ombe ciria ona aria mangienda kwambiriria urimi wa ng'ombe ciria ni anyiti ogeni magoka mone mitaratara miega ya kugacirithia urimi wao. Oho ni mukeyonera njira njega ya gukama ugitumira maguta masawa milking jelly maria makoragwo mari soft, ng'ombe yaku ikagitirwo mirimo na ndingihitha iria. Ni mukeyumiri inyuothe Githunguri Stadium tariki 19 mweri uyu. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme TV tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimu-ini yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 mondo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia miaka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172.
ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia manyamũ tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ncokagia ngatho cia manyamũ tondu wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere na gũtuonia ona gũtwĩtĩkĩria tũke gwaku haino mũthĩ. Ncokagia ngatho cia manyamũ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, na arĩa othe mũtwĩrorage na tũtwaranaga na njĩra njega mũno. Tugacokia ngatho cia manyamũ tondu wa wendo ũcio. Nĩ wega ngũririkania atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga maita maingĩ nĩ tũkwĩraga ndũkwĩbanga oro ũguo, tũgwĩbanga tũcoke tũgĩikie mbere, na noguo tũrathiĩ na mbere tũgĩka haha. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu gũikara ngĩgũtaragĩria ũkainya *420 hash, na wahinya ũgacoka ũgatũma kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 warĩkia ũguo gekĩra okay twagũikia mbere nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Tũrabatara kũinya *420 hash, ucoke wĩkĩre kuma box 1 nginya box 6, ucoke wĩkĩre ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, na weka ũguo twagũikia mbere nĩgetha maũndũ mothe matuĩke mako makĩgacĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ũnjĩtĩkĩrie ndambũre andũ maigana ũna na maratwĩrora haha ũguo. Mũruta ũgĩthua wako ine wĩ kũrĩa mwena wa Kamaceno wĩ Bahati Nairobi, thank you very much. Ukaiga Thogonjo wĩ mĩtambo-inĩ mũno, geithia Beti na umwĩre Beti sawa, thank you very much. Elias Githenya, thank you very much, asante sana. Johana Waitu tukumena wa Kinari, asante sana. Tugacokia ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa ũguo twate hamwe na ithuĩ. Njĩtĩkĩrie twambere tũroge rĩu tũrore tũheane mbeca. Okay, twambe tũheane mbeca nĩgetha tũingĩre tabarĩra tũhote gũthiĩ na mbere. Mũndũ hihinyire *420 hash, wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6, wacoka wekĩra kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000, na wekĩra ũguo wekĩra okay. Tũnengere mũhotani tũmũnengere mbeca. Wĩ mwega? Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Mwena wĩtagwo rĩrĩ. Anyahuru kwa Wanjikũ. Rĩu rĩ nĩ wĩingĩrie kũrĩa gwa *420 hash. Wa hotana mbeca cigana? Hotana 127. Congratulations. Thank you. Thina mbere ũkorwo ikarĩte mĩtambo tũgacokia ngatho. Na nĩ ngakena mũno tondũ rĩu mũnyaka ũcio wĩ mwena wakwa. Hau nĩ hega nĩ gwathakara kũrũagĩra. Amen. Asante sana, thank you. So nĩ mũhotani witũ tagwo Thomas, na nĩ mũhotani witũ wa mbeca icio. Tugacokia ngatho cia manya mũno, na wĩna mweke wa kũhotana ũkũhũthĩra kamũtaratara kau ndĩraheana hau *420 hash, coke ũtũme kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, coke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Ũrathiĩ na mbere na kwĩbanga no gũtũra gũikia mbere nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Tũthiĩ na mbere na kũrora mĩrimũ ĩrĩa rĩu yũkanaga na andũ gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ. Nĩ ta ĩrĩkũ ndagĩtarĩ Beti? Thengiũ mũno. Mĩrimũ ĩrĩa andũ makoragwo makĩonana kana ĩrĩa tugaga transmitted, na he ĩrĩa tugaga tũmĩta STIs, na he ĩrĩa tuyũkaga nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ agĩire na infection ĩrĩa tũciĩtaga UTI. So njĩra iria kana mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ ĩhutagia mũno rĩrĩa andũ maronana na to kuonana ĩrĩa ĩgiaga njĩra ya ũciari nĩyo twamĩta STI as well as ĩno tũramĩta UTI. Na ngwambĩra na UTI. UTI nĩyo tũmĩta urinary tract infection, na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhutia mũthuri na mũndũrũme. Tũtiugiwa UTI tu ĩrahutia mũtumia, though mũno mũno ĩkoragwo ĩkĩaffect atumia gũkĩra arũme. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere kana ĩrĩa ĩno UTI ĩroka yũka nĩ tondũ wa kĩrĩa twĩtaga hygiene number 1, na no ĩgere through kĩndũ twĩtaga ona cioro.
andå aingä må no rä ra kana må tumia rä rä a athiä thibitarä ekwo gä thimi kä a kä ndå tä urinalysis kana gä thimi kä a mathugumo ukora muno muno akä må thuriwe nä kuma aumä te nja nä kä o amå reheire må rimå å yå. There is a difference between STI nä yo twä sexually transmitted diseases kana infection neno tå ramä ta UTI na one mode kana one way ya ino tå ramä ta UTI kå ingä ra thä inä wa må tumia nä nyamå tå mä taga cioro thä inä wa cioro kana mä hurä re ya må tumia ndagä rwo nä gå korwo akä hura backward kuma thutha na gå coka na mbere kuma na thutha yes acoke na mbere agirwo nä kuma na mbere acoke na thutha because nä kå rä bacteria ĩkorwo thĩinĩ wa kĩoro tũmĩta E. coli bacteria neno the moment wa mĩgucia kuma na yo yonekaga kĩoro-inĩ so the moment wa mĩgucia kuma njĩra ya kĩoro wa mĩrehe na mbere yaku mostly area ĩno ya mũtumia kana njĩra-inĩ nĩ gũ travel nĩ kũingĩra na hau nĩyo gũkora ti muthuri akurehera ino twamita UTI but we mwenyewe niwe wegwatia ndona mirogota ati aria tuga wamba guthi wa splash ro ni mathugumo o wewe mwenyewe niwe turamita you are the host and also you are the mode of transmission na niho koraga the moment turaruta kioro kinene tugitaga giko ti kindu ati ungithi wige handu goka gukioya ni giko. So why are we using kora ta ithuĩ gĩkũyũ tũkoragwo mũno tũkĩhũthĩra tissue na nĩ ũkora he andũ magĩtũmagĩra mayo oho but the moment yo ngari yo njĩra ĩrĩa njega ya ndio gethamba na nĩ no wĩthambe wĩigua nĩ wehehia mũno wĩkĩre masturbation kĩoro wekenere anyway nä dipendaga but point ya ngå rehaga atä nä kå rä thatu na one wagĩa UTI how njugaga the moment ĩngĩra thĩinĩ wa mũndũ ĩngĩraga in two ways hera tũmĩtaga the vertical route and the horizontal route ũngĩona rĩrĩa tũrari horo wa vertical route nĩ gũkorwo atĩ infection ĩno ũkoraga andũ aingĩ makĩrĩra kana what are the symptoms before njuge ũrĩa ĩgũkĩingĩra. Number one wĩigua kũrĩ atũrĩa atumia tũkiuga nĩ tũraturwo nĩ nda ya kĩanda na nĩyo tũmĩtaga lower abdominal pain kana atwa gũthi kahinda kanini akoo nĩ ararakwo nĩyo twĩtaga irritation kana atwa gũthi kahinda kanini akwa nĩ ndĩraigua ruo kana atwa ũkora na mũthuri wake kamũra niĩ rĩrĩa tũrona nawe no ndĩraigua ruo you see bado hena problem kwa he mũtumia arandi nae kĩndũ twĩtaga conjugal mũthuri wake to ndaragĩkenerera ona arĩkorwo rĩ na kĩndũ gwĩtagwo he kĩndũ tugaga mũtumia nĩ agĩa kĩndũ gwĩtagwo kuwet henya mũtumĩtaga Bartholin Gride ĩrĩa tũmaga mũtumia akaweti na kũhandũ tũtinde tũkĩhaka mata nĩ he mũndũ omagara nginya ũkonara akaruta bacteria cia kanua nacio akaruta bacteria cia kanua ũgaikũrũkia kũrĩa. So what happened nĩ atĩ during this moment kana rĩrĩ mũtumia agĩa na this infection nĩ okoraga atumia aingĩ kana andũ ndirauga atumia ndirenda kũgweta atumia na athuri nĩ magĩa na thĩna wa kĩndũ twĩtaga bladder infection na the moment wagĩa na bladder kana thũngĩ niho tũkoragwo tũkĩrora mũndũ ũcio kĩrĩa tũragĩta cystitis cystitis nĩ inflammation of the bladder due to infection ĩngĩaga gũtreatwo the right time tondũ mũndũ ũyũ nĩ araigua kauga atĩrĩ eke thikĩrĩrie rũciũ eke thikĩrĩrie oke thĩna ũcio nĩ wambataga nginya ũgakinya higo hi andũ magĩa nginya infection cia higo mũndũ ũcio akagĩa na thĩna twĩtaga pyelonephritis ĩyo nĩyo tũmĩtaga the vertical route na the horizontal route nĩ harĩa ũkoraga kono ni mũndũrũme ha ngũhutia mũno mũndũrũme thĩna nĩ ũroka ũgakora nyamũ tũmĩtaga prostate no wega ku understand mũndũ gwĩtwo Karanja the function of the prostate ĩno nĩyo ĩtũmaga mũthuri akaigua kwĩgekwo ũngĩaga kwĩgeka nyamũ ĩno ndĩngĩminjia mwanake mwanake mwana ndangĩkena na tũrugire no nginya kĩronda gĩkĩ atĩa kĩigue wega so nĩkora he mũndũ arĩkwĩraga atĩrĩ niĩ ndatwa gũturũra mbegũ ciakwa itiumaga reason mũndũ ũyũ nĩagire na thĩna tũwĩtaga inflammation of the prostate gland thĩna ũcio tũwĩtaga prostatitis ĩngĩaga kũrorwo the right time nĩ ikũrũkaga ĩgathi mĩkiha-inĩ ĩrĩa igaga mbegũ na transport nĩyo tũmĩtaga epididymis ngwĩciria waneka biology kidogo epididymis ĩno rĩ ĩkagĩa nayo na inflammation due to infection mũndũ ũcio akagĩa na thĩna twĩtaga epididymitis gũkorwo mũndũ akinya nĩ gũturũrĩra rĩ korwo niĩ ndatua gũita rĩ nĩ ndĩraigua ruo kana ndatua gũita rĩ ndĩraruta mbegũ ciĩna thakame you get they know waga korora na how they do ndĩraruta tondũ men they never go to the facility or hospital for check up they know nĩ wĩikũrũkaga ũgakora kĩndũ gĩtagwo mbegũ
kana na githungu ni nyathio na gweta na ruga yake no njitikirie kiwaru citagwo nye muragitheka ndimuragia atiri barabara itagwo wa nye kiugo kiu nikio ngo avoidaga no wagweterwo ni mwagweterwo ya kinya kuria mbegu ino nayo ikarwara na niho igwa mundu me agikora ni rimwe ni ndirehutia mbegu yakwa ngaigua ruo kana ngarora mbegu ciakwa depending na sizes ndirona yakwa imwe ni ibite muno gukira ino ingi what happened because mbegu ino tuga the end point igukora ni nyamu twitaga the testes mundu ciakaye na thina twitaga okitis now what happened what is the function of the testes ino yeto kiugo kiu gya gwetwo ni ndagitari ni mukuru nikio ndirakugweta kiugo kiu one hau niho riu turauga atiriri tumukanagie no ni mukanjitikiria ndimite mbegu kana ni gukoraga what happened thina ucio wa guthondekwo the right time mbegu wina wayo ni mawira meri kindu kia mbere ni wethondeka nyamu tucietaga the sperms number 2 neo factory ya kindu tumita kana halia ino tumita testosterone hormone eri now what is the function of the testosterone tuga testosterone is a male sexual the sexual hormone ya mudrume niki gituma muthura akone ara perform moga 2 weeks ago kana 1 month ago but in the moment yaje kuigwa ruo roro wa mbegu akaja gukwira ona thiku ici ndirigwa ndina hamu kindu kire kire ha kindu gitagwo sexual desire ya mudrume ni kindu twitaga testosterone hormone so the moment infection ikinyire kuri ogwo desire kaje gwekatia gwikuruka uri na mutumia mugaje kurwa akurathie na kuu ni uramenya ni urauma nja na hingo okoro ni uru wanyitio na mutumia problem we muturi igiga kunyitia no mwe njwe no gwo wikaga na kana ngeciria koro tigo wikaga gutire mwarekania so riko hingo ciothe we mucukiwa na muthuri ni ramehatire nja arauma so why am I bringing this point ni kumanisha the moment una muthuri wajia kuigwa ni uragia mathumo ni maje gugucina mathumo ma ni urigwa ona we ni urigwa kinena ni kiratura mbegu ciaku warora ukone mo ni ibire kana heingi igia thina twetaga testicular atrophy ni kuga mbegu ira ni anjirie gushirink thini wa mugunda ungirora andu akina ngofu mutoru ko waru citu ciumaga ni ukiriku waru kire kiuma kinene no ni kuri twetagwo tufirifiri riu kora he mundu ena gafirifiri warora mbegu na ndungienda kuhutia tike ndungithaka nakio hatiri urito cheza na uzito ndirarire atumia hatiri kindu gikanagia muthuri ta kuhutia mbegu hau niho ucinainagio gwa kanja kuga ngai kare kuri ego ndakwe handu the moment urathaka na mbegu cia muthuri akona mecira mega either ungenie kana wecirie kumunya so those are the things okay heno ndukwenda kuongerera ni ngienda tondu ni andiru muno na athuri ri kehutie mirimu ya atumia iria ingi angigia nayo apart from riu yo akigweta number 1 atumia no magie raithi muno viruses ona ni kuri cancer of the cervix irehagwo ni human papilloma virus HPV ni kuri kamurimu very common getagwo herpes ukaigwa mutumia ni arauga atiri ni na ni ndina tuthundu tucogete kunjuka na guku na guku irombo-ini kana hau thiini kana haha iguru haha twenjaga tuthundu tukaga tuthundu tuhiana kigimbi na ni twina tumai gacoka gathira na rimwe ni gathia tukanyita tutatu gatuka tari karonda herpes atumia ni magia na discharge kaingi gakorwo ni bacteria na kuri bacteria imwe icokete kuingiha muno Kenya particularly guku murima Kenya iratuma atumia magie na discharge chronic itarahona na ni ranunga kaingi ri bacteria ikoragwo ari Trichomonas vaginalis ni kuri ka bacteria keho kanunga ta thamaki thuku na ni mukugia nako Trichomonas kana giardiasis kana kangĩ getagwo Salmonella typhi kana ona ni mithemba mingi igia na kuu akagia na discharge handu hakiri mirimu mingi atia ndagitari ni mukundu gwothe kwi mirimu no hau ndu he murio 1 2 hakoragwo he moist ni hakoragwo he na riri hena tuma he agunyu ugunye ni hakoragwo he na natural kugunya wainuka ri uthie uige guoko hau igue ni gukuma kwina wetness koguo he na urugari he na tumai na ni hahithanie na kuu thiini ni Ngai
riu andu hau ri ni hagia mirimu mingi muno ndakwira atiriri Trichomonas vaginalis na inyua rume ni ngwenda kumuthomera mutikanagage hindi ciothe ati atumia anyu manunga na munungagirirwo na no mureka na no muranungirirwo no rume ni meranaga we inyua atumia inyue mwi haha twiranaga atiriri twina kuu tukoragwo umanake umana your girlfriend ona kwanunga umanake kamunungo koru no gaki no gathegere umanake ndukimwire wai urayo kimwire one nikio gitumi kia riri gia kameme ukorwo kibindi kiega good abonyita ndagitari we ungiongerera ati do you have something to add niri mutumia afati kuigua ati kana tuge mufuti ona kana mundu ro wothe niri afati kuigua you need to see a doctor well kiria nyonete with experience especially atumia ni wa mbere mutumia akiona na muthuri kimwe ndafati kuigua ruo hĩndĩ mutumia araigua ruo no ikorwo kwina thina mutindia mutumia araura thakame rĩrĩa monana kĩmwĩrĩ kana after kuonana no agirwo nĩ kũmenya of course discharge ni werwo guturwo nĩ nda ya thĩ na guturwo nĩ mugongo you should know nĩ ũbatie kuona ndagĩtarĩ no nĩ gũkĩrĩ maũndũ icio ciothe ndagĩtarĩ acio moiga kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ mena kũu thĩinĩ ũngĩkorwo na thĩna naguo no mothe nĩ makũheaga signs and symptoms so tiga gweterera atĩ nĩ nduragwo nĩ nda kana ni ndironire thakame na thaingĩ twĩciragia tarĩu ngĩrora mũndũ wĩna cervical cancer stages icio cia mbere no eterere thakame ndune kana thakame nyingĩ yume no akoma na mũthuri ĩkaima kanini gacokaga gathiĩ wona thakame itarĩ ho in between your period that's also a warning sign so some of these things icio mũthuri nĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ beti mũthuri nĩ erwo mathugumo kũgagata mathugumo macio kuhana tarenda gũthiĩ bata ũkaigua tokurĩtwo nĩ bata wakinya bata ũgakora ni matirahota kuma wega maybe icio nicio sign he muthuri no atumia ithuĩ nĩ tweragwo mũno nĩ thakame na discharge na karuo harĩ mĩrimũ tutekũgweta haha tondũ ti ya kũgwatanio ikoragwo kaingĩ na atumia no igue atumia thikũ ici makĩaria ũhoro wa polycystic ovarian syndrome nĩ very common PCOS maramĩta PCOS thikũ ici nĩ maragĩa na fibroids makagĩa na tuciĩtaga myomas ni maragĩa na endometritis na endometriosis koguo mĩrimũ ĩyo nĩ mĩingĩ na nĩkĩo rĩrĩ rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa gĩkũyũ rĩ atumia metagĩrĩra nginya kĩronda gĩgatuĩka kĩronda nĩguo arĩũka thibitarĩ ateng'erete rĩngĩ akorwo nĩ cancer na nĩ ĩngĩhotire kũhĩtĩka ndĩngĩhĩtĩka rĩngĩ akorwo nĩ PCOS icio rĩ nĩ ingĩhĩtirwo kuma kĩambĩrĩria atumia tigai kwĩhitha atumia tigai ithoni atumia tigai gwĩtigĩra athuri anyu na inyuĩ athuri na inyuĩ mũtige gũkũma atumia gũtinda mũkĩmera atĩ na kuugia ugaga ũthiaga mahoya na ti mahoya mũthiaga o maraya mũtumia ona ũtathiĩte na mũndũ no agĩe na Trichomonas vaginalis mũtumia ona ũtakomete na mũndũ no athiĩ kũhata handũ na nĩ njuga nyanĩrĩire rĩngĩ nĩ mũndũrũme ũrathiĩte aragathuguma ho kana hangĩ nĩ ngui ĩrakuĩrĩire ho ahũrĩrio gĩko kĩu na ndũkanjĩre wĩna nika germs itiũĩ nika itonyagĩra nginya nika nĩ thurwarĩ ya thĩinĩ nĩguo ĩtagwo nika is not a Kikuyu name mũkamenya rĩ ndĩ mũthomu na ndĩ na before wikete point hiyo ri chamo ũngĩnjĩtĩkĩria ũmũthĩ ũreke tũhe eroreri chance tondũ we have 3 doctors in the house ũngĩtwĩtĩkĩria roho wa Ngai angĩkũingĩra thĩinĩ na nĩ njũĩ wĩ mũndũ mwega na nĩ ũhoyaga Ngai na mĩtambo ĩngĩ ya gũgũbĩrwo ũtũhingũrĩre thimũ nĩgetha andũ makorwo makĩũria ciũria tũte kũmacokeria nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩkora nĩ njũĩ Chamo nĩ kũrora ũhoro ũcio tondũ nĩ njũĩ nĩ gwĩka ũguo no mbere ũcokete kĩo nĩ wega ndirikanie nĩwe ũratwĩrorera Chamo ndũĩka nĩ wetĩkania na ithuĩ korwo nĩ ũratwĩrorera Kona atwirorera hwainĩ ũmũthĩ nĩtũkũnengera mbeca thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩgetha tũgũikie mbere ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ũgĩthiĩ na ndũkwĩbanga rĩu gũcokia ume moko matheri ũkwĩbanga na tũgũikie mbere tũgũthondeke kĩmwĩrĩ tũgũthondeke maũndũ maku mothe ũrabatara kũhihinya *420# ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000 nĩtũkũnengera mbeca wĩ hau ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko kana wĩ mũharu tũgũikia mbeca oro rĩu *420# ũcoke wĩkĩre kuma box 1 nginya box 6 ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000
ciothe thi na mbere korwo gituri ciothe maundu macio mothe no tuko tukiaririria ni kaundu kana kuga kugiaga kengie kuonana kimwiri kana murimo wa kiro wothe tweha nigetha tuguko tugucokeria ciuria icio ciothe nigetha hwaini waku ukorwo wi mwega ndagitari Karo kuga atia wenda gucokia haria point Dr. Betty kugite yariri kumuritie mutumia angihota gukenerera atia uhoro wa kuonana kimwiri na nigetha tunyitithanie hamwe na mirimu iyo ri mutumia uria uremenya ri augire kwimenya sexually ungikorwo ni wiwe sexually ni ukumenya discharge ya cenjia ni ukumenya discharge ni kina gikuyu tondu tigiko kia mutumia tuita giko but riu giko giukaga riria kiagia na ki murwaru no gitari kirwaru ri ndiendaga gugitaiko mundu ndageciria ati riu aciaritwe na giko kingi muno mutumia but dead mean atiriri ni ukumutusa mutumia uremenya sexually aware ni afatie kurora na rimwe mathekaga ngimera wana waruta thurari ni ufatie kumirora ni ufatie guthikioro karora kioro giaku kihana atia ndi ufatie kumenya pad yaku hindi ria wina periods ici hana atia tondu ni kuga atiriri we aware ni uramenya na ni uramenya kindu kiu kirathie kundeithia tondu na periods ciaku ni cigukura so mutumia uyu kana ona muno reke ndige guthie mwena wa thuri ndigire ndagitari nyathio ariria thuri no atumia uyu wona wakorwo we sexually aware wakorwo ni ukwimenya hena maundu maria uramenya mwiri waku wikaga taru for example ni twagweta auga atiri kwi mundu thia nginya aga gutwika weti akahuthira mata na niyo yate mata macio maingira bacteria icio ciathie ciatungana ni ngiaga infection so tondu we sexually aware ri ni uku invest ni uguka ucarie Karo akunengera ka lubricant karia kamagana macio ukahuthira ka lubricant handu ha mata koguo ni weka atia ni wethemana na murimu ucio werwo ni ukorwo ni ukoragwo hena mutumia he atumia me urugari na kuu thiini yakwa wina kiro nyingi ni ukumenya ucikurukie nigetha kirugari kiu githire ni ukumenya uria gwithamba wakorwo we sexually aware koguo niguo uguteithiriria kurigiriria mirimu iyo na kumenyaga hindi ria hena ka warning sign nigetha ukahota ku differentiate ndagitari mirimu iyo wagweta itari ya kugwatanio sexually transmitted iyo ingikorwo yukite na fibroids icio na hote guseparate na ria muthuri waku athie na ni urimenyaga ndiraigua no ti kuga uthio gethondeke wona watuika self aware ni ukuhota gukorwo wina confidence ya guthii gutariria ndagitari ndiraigua no na hana no wakorwo ndui ona ni doka tongi kigesire kiri uranjira so it's very for me ndirenda gucoka yariri how to kwiritwo every woman should be sexually aware nigetha hote gu prevent sexually transmitted diseases na sexually transmitted infections but also hote gu spot hidira hena gathina nigetha hote ku enjoy tondu mirimu yothe yagwetwo ingira sex ndi mundu ndahotaga ku enjoy ona hanini ugukorwo na ruo rwaku na mundu roria kiuria atiriri what is the causes ya ukorwo ena the clitoris is itching mtu akiwa karibu kuanzia periods yake daktari okay higo ciothe ona beside gukorwo ati ni urethwa ni tondu wa period gukorwo igiuka kira kingicukiriria itching kana gwithua the moment urethwa njira ciaku cio ciari ni kuonania wi murwaru that's a symptom na kiria andu ingi meka ni kiwitagwo self diagnosing mundu ucio ni igua ni arethwa ri agatengera ni ndio wagweta kindu twitaga candidiasis na candidiasis pia ni rehaga itching effect thiini wa mutumia so what happened athiaga over the counter akera uria the pharmacist ni na guku haria kirito-ri-ini ri na ndigugethaga kirito getagwo kaboco ndeo jikina ya gegathwa na ni ngwenda guka do you know how ni atumia ingi mambire kindu etagwo masturbation do you know women do masturbate maybe you people you don't know atumia mehutagia makama mijio kuria akauga ni kabaguba but what I'm saying igatugokira tene ina ri warikia gwika ati gwithwa ri ambagia gukora ni ndiraigua ruo if ni akwenda kuona na muthura kama ndingihota kuona to ni ria ndirethwa mo ndiraigua murarako so how ni ukora mutumia nyaragia na fear of sex gwenda kwari horo over the counter ukora mundu ucio the moment athi over the counter aheo tukirimu tura twitaga antifungal agoka geka atia akehaka no ndanathi thibitari gwika kindu gitagwo guthimirwo niguo tumenye kiria kiracungiriria that itching so my point here ni kuga atiriri kwenda kwira muthikirire kana mwiroreri witu ratwirorera utuko wo muthi ati hingo ciothe waigwa any symptom tiga kwamba kuthi kuria murata we ni wigua kana uhana kana ugathie over the counter kana over the gogo I have a clitoris itching niguo doctor gogo akwire so thie thibitari na njira mundu kindu kiria giru ni gwikwo ni guthimirwo do the test
understand the problem so that we find the diagnosis. Kwaga ũguo rĩ kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩmwe he andũ wa kũmahutĩria thũ niĩ ndinahutia atumia ndagũtha arũme to niĩ nyendaga kũmagũtha kũmoraga. Kĩndũ kĩa mbere atumia nĩ marĩ thĩna twĩtaga chlamydia. Atumia nĩ marĩ thĩna twĩtaga gonorrhea. Those are infection iraingĩra na kũu na no itũngĩcũngĩre ona wĩthũe syphilis. Nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ĩngĩ tũmĩtaga tĩo tuga kĩndũ twĩtaga atwamĩta atĩa na ndĩndamĩhutia ĩno ĩrarehe discharge. Chlamydia, not chlamydia, the other one. Ino egitwa meta candidiasis. You see, they are there. So the moment wathi over the counter, wathondeka mũrimũ ũrĩkũ. Was it chlamydia kana yuma candidiasis? So here do jugaga ni uthiaga ukaheo dawa tumitaga light medication but for the long diagnosis. Na niho mundu akwira ni njikarite ni infection ino hinde inene tondu we nduru wamenya the primary cause ya thina ucio ratuma withwe Christian. Okay, hena mudori atiriri kwani masturbation ni baya wakati my husband ameninyima? Ni mbaya tondu hariri ira chamo to higura thimo please atiriri tugaga atiriri ndungihuthira kanua kumira iniururikirire yake mundu ucio ndukwenda enyite migwate riu tondu ni enyitana ni ahutia ri friction yake yatwara ri na friction ya mutiri uria tureta penis ri na noguo tureta ona ni riu ni ndaconoka friction ya guo ri na friction ya ciara ri ni tofauti riu ningirire urethwa ri umenye moko maku ri namo nĩ makua bacteria iria ingĩ matwaroha rĩngĩ ona icio ikwĩragwo E. coli ri ona nĩ wacikua wacitwaroha o harĩa atĩ nĩ masturbation ureka tiga masturbation ona macini ingĩ ciũkĩte ndĩraheanire example haha dildo cia gũkenia na nyamũ icio rĩ ndĩraheanaga example ya hĩndĩ ndĩrarĩ chairman wa thukuru ĩmwe na ndigũkĩmĩgweta rĩ mutumia guthie agaikara na macini akeika sex na macini ehingĩrĩire single mother kairitu gake agacema akona atiriri mami niki mami ne wike ri niki acaire o kairitu gakaia ka dildo gagathie nako thukuru na ndikumigweta kwanja nĩ igĩrĩ tuiritu 60 twĩ ndomu ri tukeika ũguo kamwe gako ri gakorwo na mũkingo othe me 60 tukamathima ni ndariho tukona 52 ri mena mukingo koguo nyamu icio imwe ri ni imenyererwo muno tukiuga no kuria turatuika thunguri na ati tutikwenda arume me mirimu ri iyo niyo na irakorwo na mirimu mingi na ciara icio urauga and it also comes na psychological effect. Mutumia ucio kuga ni egwika masturbation tondu muthuri wake ni arega ri ekugĩa na a short time orgasm arĩkia rĩ nĩ egũproduce hormones cia gĩkeno icio cia dopamine na kĩ koguo hingo ciothe athiĩ kuonaga thĩna arĩciragia acoke harĩa hamũteithagia so ũguo nĩguo mũndũ atuĩka addicted na masturbation igakinya handũ o kaũndũ nginya kaũndũ kanini tu gakũhanĩkĩra kana gatahanĩkĩte ũgatuĩka addicted na kũ-release hormones icio cia gĩkeno kĩu kĩa orgasm ũgatinda ũgĩcokera hau agacoka eventually gũtuĩka psychological disorder tata rimwe nĩkĩo ngwendaga atĩrĩrĩ mutumia ũyũ gũcoka ambĩrĩrie rĩu amene athuri acoke akinye hĩndĩ ambĩrĩrie gũcaria ciana okay tuhe topic ya rĩrĩ infertility haya niĩ ndigua ndĩna haja ya ũkũrongerera na kĩmwe ndarĩ feelings cia ũkũrongerera na kĩmwĩrĩ na mũndũrũme ũcio thĩna wake nĩ ũrĩkũ mutumia ũraga feeling nĩkĩ ndarĩ na feelings araga feeling thikĩrĩria kĩũria ũraga feeling nĩkĩ kĩga wahetwo gĩa gwĩka atĩa before ciare nĩkĩ waiguĩte tondu before ngie mwana no nginya he mũrĩa warĩ hau mbere na niĩ ndĩrakora kĩrĩa gĩkanduta gũkũ no gĩkeno kĩu thĩno so feeling ni psychological in fact feeling ti atene na ngwĩre kĩndũ kĩmwe na nĩ njugire wagweta before tũgie feeling no nginya tũwe na kĩndũ gĩtagwo na friendship na your spouse ngwĩre nĩ ndingĩkwĩrirĩria ko tũtirĩ na intimacy njega na kĩndũ kĩmwe rĩ he atumia kĩndũ matoĩ ena muthuri no ta mĩandari ya mũmenya wega na nĩkĩo kora kĩrĩa tũtũra thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mbara to ndirakwerewa
ndire ndakwĩrewa karanja wega na wĩ karanja ndũrĩ wanjĩrewa ndĩkĩ ndĩ mũtumia waku the moment twanjia gũkorwo na understand each other na nĩnjiguire wagweta ũkoraga mũtumia kũrĩa athiaga wĩra nĩ thonjo niwe kwasa niwe kũrĩa guothe athiaga nĩ cia ready kũrĩa guothe athiaga no tongoragia nyĩmbo cia kamwere no akinya mũciĩ nĩ bubu yakinya gwake akoe bubu ngira mũthira kore kaĩ ndahikirie bubu ndagĩtarĩ andĩkaga kũnuna nĩwanyita mathia makanuna akinya kwĩ mũthuri wake rĩ kana akinya nyũmba ũkona automatically mudi uria tinda naguo akenete njari wakinya nyumba ni wacenjia so the moment mwaga kindu etagwo friendship ukagia ri orgasm orgasm no nginya ukorwo ngina kiria wina kio ukerira let me tell you one thing ni no gwiriria karanja taru niguo ngie muthuri ri no nginya ukorwo na tundu turia mutumia eriragiria number 1 ringi he mundu endaga tall and handsome he mundu endaga brown ni kwanza ndienda mundu rume mweru nyenda kindu kiru niguo ngakora kindu kiru makiri haria ndire au ni twathire ukoria eno no ĩrĩthiĩ kũ no na nduma yoka ona kindu giothe ta gĩkĩ nene makayo ngina nĩ nyau ĩnja kona tarĩ ngui. Why am I bringing this point? The moment where really the moment wajia whatever wonete he muthuri uyu ri ngina the moment ya gutwara out ri wigua mwiri waku wambia gukorwo ngina mwathi uriri ukanjia kuigua you are very much prepared. Nene nyonaga ona no muthi na mundu na niguko bado mwe dating ngona mundu mudari arakuria undu no mwiri wake no wambire kuona ni wambire gusenza ni ajirie kugia feeling the moment feeling ciaku cianjia gukorwo ni cirahana neta positive na positive atire higo ige connect no nginya ko negative na positive so kiki gioka ni tondu uraga feel tondu nduri na connection na muthuri waku but the moment you have a connection I tell you mutumia ni hodera kwira au okay juga mutumia atumia ni different he atumia mendete gucaya na niä kwasa hingo ciothe nyenda haria ndirathi hakorwo hatarĩ nyumu ĩngĩ to no nginya njuge mbu ithatu kindu kia mbere atumia me different orgasms he mutumia kwa na kora memereria na he atumia akirete kindu menyaga kana kari na menyaga juba kana wa gatatu na ni hari mutumia nake riu ni beti ni uri akwiraga I surrender mugathe I can give na let me tell you njiraga andu sexy tuche gukorwo twi fufu you must speak no nginya twarithane ukaigua atia kakura ni hau ni wauma macoka atiriri you know you must be entertaining because it's a game do you know na riria mwe nuru wa noti andu mahitanetio muriaga mukirite kiria metha-ini ndemuhita muhitanetie mundu anina irio ciake riu ukona arikia coka ki thimu-ini but ira mwena good mood ukora mwaragia mugikaga atia mukiriaga so gukinyaga atia keki ya nduma mutire ate kwaraniria mukirite tabu ni ona itangikigwa kana wikuo ingigota we absent no nginya njigwa ukinjuria baby hi where are we tukinyete ko kama ni twatoka karura ni turorete kindu ngi so why am I saying this ugo no go kuigwa orgasm yaku irathie ikihaipaga ngino wakinya kindu tago orgasm ndingioka hatari kindu gitagwo connection na number 2 friendly how do you relate na higo ndiraugire atiriri rira mutumia uria mudirana mutumia mucii ona riria eja nduriona thimu ya mutumia waku ukoria ati riu niki arauga he thimu ona gokoria riu arauga ati tongo you know wagiro ni kuona mutumia ko imagine he kindu arakwira na niki wonaga atiri akurengaga akora to call you back tondu ni aravoid korwo we mundu ainegene but due to the friendship kana relationship ya nyuri hana mundu cia ukora ukuaga kai no gwite to ringi hari ari ndarenda kwaria muno create a good relationship with your husband and how ni uko wina kiru gitagwo orgasm okay mwenye hukua na bor moja is it normal na ingine inakuanga wapi are they fertile arafu kitu nafura hapo hapa side ya penis na mtu anasikia uchungu shida inaweza kuwa gani hapa side ya penis hau riu ni mundu wakwa iyo nonga urauga uhoro wa riri mundu wa nyemwe itago cryptocidism ni hataga na ku thiini kundu gwitagwo inguino canal ni hataga na no ihate rimwe ona ni rehagwo ni riri
ni family planning na ndawa ingĩ cia kũgiria matahĩke citagwo diethylstilbestrol. Rĩu rĩ atumia mũkĩnyua ndawa icio mũkamenyerera mũno mũtikanyuage ndawa igũcoka imũrehere thĩna. Nayo kwanja yo ndagweta rĩ ĩkoraga andũ nginya generation ya gatatũ, wakora mũndũ nĩwe ĩmwe na nĩ ũru mũno gũkorwo ũtarĩ turutie na kũrĩa mũndũ atarĩ mũndũ ũtarĩ nye bilateral cryptochidic situation tondũ na nĩ agĩa cancer nĩ ũndũ na kũrĩa ehithĩte rĩ agĩa ũrugarĩ mũno rĩ agĩa cancer of the testicles. Agĩkorwo nĩ amwe no mwe rĩ thiĩ ĩwe ĩngĩcario kũrĩa ehithĩte, it's a small ultrasound scan tũkũmenya harĩ na tũmĩkamaga nginya gaikũrũka kana tũgagĩkaga ga slice tũgatema hani tũkamĩikũrũkia. Na mbewe ĩngĩ nĩ atĩ no aciare mũndũ aritho rĩmwe githĩ atwaraga mũtoka na agatwara maithikiri no aciare why not. Aya kĩambe njikerwa hau ũguo ũcio tagwo Dr. Ignatius Kibe Nyathio. Tũrathi na mbere thĩinĩ wa tabarĩra nĩtũĩ tũkũnengera mweke wa gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ thutha kahinda gatarĩ kũnene, no nĩ wega nyambe heane mbeca kwĩ mũndũ ũratwĩrora tondũ nĩ ngwĩrĩire na nĩ ngwenda kũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe atĩ mũndũ ũkũhinya *420# acoke akĩre kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 acoke athure kuma box 1 nginya box 6 we hau na nĩũkwenda tũgũikie mbere hinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke wĩkĩre okay. Mũhotani witũ twĩ nake Maureen we mwega. Hello. We mwega Maureen? Nĩ kwega. We mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Kaheti. Atĩ waku? Kaheti Mũkũrũ-inĩ. O kũrĩa Mũkũrũ-inĩ? Nĩ ũkũhinyĩte *420#? Wacoka wacagũra box ĩrĩkũ? Number 1. Number 1. Wahota na mbeca cigana? 105. Aye, congratulations. Thank you. Aya, thank you. No thina mbere na kwĩbanga na wĩikare oro hau. Ndĩa mũbango-inĩ thikĩrĩirie biũ. Asante, thank you. Sio nĩ mũhotani witũ wa mbeca na twagucokeria ngatho cia manyamũ tondũ nawe no ũtuĩke mũhotani. Ũrabatara kũhũthĩra mũtaratara ũcio *420# ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wĩkĩre ciringi 70 warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere no gũthagĩa na mbeca na tũgacokia ngatho cia manyamũ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria na namba itũ ya thimũ ĩ hau mũndũ ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũria kĩũria gĩothe. Rĩu ndagĩtarĩ mehane gatũgere gugo tũgũcokeria ciũria icio ciko tũtiko kaũndũ kau gakoretwo gagĩkũgia kũu angĩkorwo nĩ ngeithi tafadhali ndũgetĩkĩre gũtũhũrĩra twĩtĩkĩre tu o mũndũ wĩna kĩũria genuine na tũmũcokerie kĩũria gĩake nĩgetha hwaĩ-inĩ ũmũthĩ akorwo akĩhota gũkorwo agĩcokerio kĩũria gĩake tondũ mathĩna maya mothe makorwo me mega. Ngwĩciria mũndũ ũyũ ũratwarĩkĩra haha ena thĩna mũingĩ mũno tũriga mzee wangu huwa anakuja saa 9 usiku akiwa mlevu anaanza kuniguza kriti kama hajaosha mkono. What can I do? Huwa ananigwaruza na vidole chafu. Daktari atwiraga atiriri. Ngetha njege cikomanie ciaranagĩria ndo cina mĩigua njege igĩgekana rĩ ciambaga kũgĩa ndũgũ icio tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩwe ĩyo ndĩtukire njĩta mũthuri ũcio wake ndĩmũringithanie nĩgetha mũthuri wake njege ndĩmaringithanie ndũgũ yao na ndũgũ ya njege nĩgetha ciguane ũguo we nĩwe ũmenyaga njege yake ĩkomaga atĩa. No ũguo andĩka ka message kau nĩ ithuĩ era acarie njĩra cia kwĩra mũthuri ũcio ta njege nĩwe ũĩ harĩa cikomaga. No maiguithanie ma nowe ũngĩmenya na ũgĩ na mũtumia aranaga mũciĩ na ũgĩ ndahũthagĩra kĩĩ nĩ ũgĩ communicate. Thĩna witũ tũkoragwo naguo atumia amwe arĩa mateyũĩ communicataga expectaga mũthuri ũcio athome hakiri ciake amenye nĩ arahutio na arume nao matige kwambũrũrũkĩra mũtumia wona mwĩra ona ũtarĩ ũrathikĩrĩria ona ũtarĩ ũramenya nĩkĩ gũkwĩraga ona ũtarĩ ũramenya atĩ mũtĩ waku ndũmaga wega ũkaga ũrigoete nĩ wambũrũkire ũramenyeire kũ maraya maya apana. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ kana ũtũrie kĩũria gĩothe namba nĩ tũgwĩkĩrĩire ciĩ hau ũguo nĩgetha tũkorwo tũgũcokeria ciũria ciothe ũngĩkorwo ũgĩtũria na nĩ tũgũkena mũno nĩgetha tũkorwo tũgũcokeria ciũria na njĩra njega mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũnyere wa wenda kũrĩ mĩtambo-inĩ mũno nĩ mwagĩithio nĩ Bishop James Kamura nĩ atũthikĩrĩria na arĩa othe maratwĩrĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa kũrĩ hamwe na ithuĩ. Twambie kuoya thimũ cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũkĩũria kĩũria Chamu tũnengere mũria wa kĩũria gĩkũ twĩnake Chamu. Okay, thank you. Na basi tucia thimũ cia ũguo nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka makorwo makiga. Hena mrĩga atĩ what causes
retrograde ejaculation, urines come instead of sperms. Retrograde ejaculation ni kuga mũndũrũme rĩrĩa akinya nĩ kĩndũ gĩtagwo orgasm kana climax nĩ kana kĩndũ gĩtagwo ejaculation kana nĩyo tugaga gũita. Na the way ya gũita tugaga yumaga through the urethra because mũndũrũme kĩndũ twĩtaga urethra A2 function kana mawĩra merĩ. Number 1 nĩho mathugumo maumagira. Number 2 nĩho kĩndũ gĩtagwo mbegũ ciumagira kana nicio twĩtaga semen. But rather than this person akorwo mbegũ ciake cikiuma through the penile through ĩno tũramĩta the urethra ithiaga igacoka igaitirĩrwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thũngĩ ya mathugumo. So ĩyo tũmĩtaga mbegũ handũ ciume through that way ĩno tũramĩta urethra igacoka mwena wa kĩndũ twĩtaga thũngĩ ya mathugumo. Ĩyo nĩyo twĩtaga retrograde ejaculation. Na what happen nĩ atĩ haha nĩ ũkoraga mũthuri the moment atua gũthiĩ kahinda, you know often ũkoraga mũndũrũme the moment arĩkia ndeto ĩyo angĩikara hinda inini aigua gũthiĩ kahinda kanini. So the moment yathi gwĩteithia akoraga nĩkĩ ndĩrona mbegũ ikauma na ikaumana na mathugumo marauma na mbegũ ikauma. In fact mũthuri ũcio ndangĩhota gũciarithia mũtumia. Good. Abonyite hau nĩgũkwe chance twathi mũcigano na cokanĩria ciothe. Yes. Thank you. Okay, we mwega? Mwega mũno ĩ. Wĩna kĩũria moro ithe witũ? Ndĩna kĩũria Karanja. Ngũria kĩũria. Rĩu gĩtagwo Anthony Mũtangi kuma mwena wa Karati na kĩũria. Gĩkũrĩa kwa nĩ atĩrĩrĩ. Nĩndathiĩ thibitarĩ na ngĩthondekwa aniorojĩ na ania kũimba nyeri-inĩ. Hania. Rĩu ndathondekwo ngatora ratiri rwakwa nĩ kũrũgamia ndiarũgamia wega Okay, sawa. Thank you very much. Nĩnjũ no tũgũthi chamweko tuna ciũria ingĩ kiu nĩ kiũria kĩmwe tũkũreka ndagĩtarĩ arĩkĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩcokia ciũria icio ciothe. Okay, twĩ nake. Hello. Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Kĩũria gĩaku nĩ ihenya tũgĩthiĩ na mbere. Good. Tũtireiguithania nake tafadhali. Hello. Wĩna kĩũria? Ũria kĩũria nĩ ihenya. Ngũria atĩrĩrĩ. Nairobi. Na ihenya kĩũria na ihenya. Kini boyfriend yakwa ako mũciĩ na ikuru rĩu twathiĩ ndacemania nake after the action rĩu nĩnjigua ruo mũno. Ũkaigua ruo kũ? Hapo kwa Kasusu. Okay. Na rĩu ngarigwo rĩndĩ kĩngĩru no nĩndĩte ngaheo ndawa ngerwo atĩ nĩ infection rĩu ndamenya nĩ infection ciake. Okay, sawa, ikaroro hau. Nĩagweta Kasusu. Dr. Betty aborĩkĩrĩrie nĩgetha tũcoke tũthiĩ kĩũria kĩa Hania na coke tũkĩrĩu kĩũria kĩu kĩa mũtumia ũcio wa Kasusu. Haya, thiĩ na mbere. Tũgerie gũcokia ciũria na ihenya nĩgetha tuoye nyinga ingĩ. Thengiũ mũno. Tũkoragia kĩndũ twĩtaga retrograde ejaculation na ndatarĩria nĩ harĩa ũkoraga mũndũrũme handũ mbegũ ikorwo ikiumĩra through the urethra ikoragwo igĩturũrĩrwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo thũngĩ ya mathugumo kana nĩyo twĩtaga bladder. Na nĩguo mbegũ ici ciume tondũ itigũikara thĩinĩ wa thũngĩ-rĩ nĩho ũkoraga mũthuri rĩrĩa arathi kahinda kanini nĩho ũkoraga mathugumo maraumanĩra na mbegũ. Na nĩho ngwendaga kuga kĩndũ kĩmwe, mũthuri ũyũ angĩkorwo nĩ arenda kũgĩa ciana nĩho arĩkoraga na nĩho tugaga atĩrĩ not only women they have infertility, even men do. Na nĩho ũkora mũthuri ũyũ nĩ arĩkinya akenda ciana cingĩkiuma atĩa na kũu irathi mathugumo iraitĩrĩrwo harĩa kĩrĩa-inĩ. Nĩ thĩna ũngĩthondekeka? Yes, nĩ thĩna ũngĩthondekeka tondũ the moment shift ĩno the moment mũndũrũme arathuguma-rĩ njĩra ya mathugumo kĩrĩa ĩkayagĩrwo nĩ gũkorwo ĩkĩhinga nĩguo ehe way kĩndũ ngwĩciria wanakora handũ hena roundabout thigari hingaga mwena ũcio nĩkĩ nĩguo ngari cihĩtũke tondũ ingĩrekanĩrĩrio ciothe nĩkĩ tũgwĩka nĩ kũringana no tũrĩhinganĩrĩria nĩho ũrĩkora nake mũndũrũme ũyũ handũ ũkorwo mbegũ ikiuma na the right way ĩrĩa yagĩrĩire kana rĩngĩ nĩ kũgĩre na impairment kind nĩho ũrĩkora mbegũ ici itirauma harĩa ĩrĩ na kĩrĩa gĩkaga athuri aya magĩa na thĩna twĩtaga retrograde ejaculation nĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga delayed ejaculation. Haha nĩ mũthuri aikara mũno akĩigua nĩ arenda gũita kana mbegũ nĩ irenda kuma na itirauma na mũico nginya nĩ igua mũndũrũme njuga nĩ igua mbegũ ikiuma ona ithuĩ rĩrĩa tũraigua mũtumia arongithia rĩ nĩ akwĩra atĩ nĩ ndĩigua iria rĩkiuma in fact no rĩtarĩ rauma ona nguo ĩtarĩ rahĩa but you can feel it. Rĩu ũkora mũndũrũme ũyũ nĩ araigua
in fact ndauma nĩ tondũ atĩ nĩ arĩkia kana nĩ akinya orgasm aiguaga atĩrĩrĩ nĩ anogirio nake but ikara rĩrĩa aratwo gũthi gwĩteithia nĩho arona ai niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrekereria gĩkeno gĩkĩ he mũtumia but rather ndĩrona mbegũ ciakwa ikiumanĩra na mathugumo. What is the issue? That's a problem. Good. Ũcio nĩ thĩna ũbatiĩ gũthondekwo. Ndagĩtarĩ mũndũ ũcio mũthuri ũrĩa augire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩhania ũngĩthaka na athĩnjĩtwo already na kuma thĩnjwo kĩga gĩake gĩtirarũgama. We ngũgĩrĩ ũngĩthaka na nye yaku ĩ kũndũ ĩhithaga na kũu rũgongo ĩthiaga kũ? Ngai athondekete atĩrĩrĩ atĩ ndiũkĩnjiki na ĩgĩthaka ona kana rĩ na nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ kana gaciarwo rĩ kane cũwe nĩgetha gathakie acoke aikie igũrũ acoke ahutie na gũkũ nyei-inĩ arore kana nĩ gegũkia na agatuĩra mata one baba witũ one mũndũrũme nĩ ũguo rĩu rĩ kĩu nĩkĩ nyerĩ is very important no ta maitho rwagĩ rũrĩa kana ndombe gĩgatonya maitho rĩ Ngai ahingaga tene nye nawe ngĩthi kũringwo rĩ nĩ ambataga rĩu thĩna wake egũthondekwo atĩ ũyũ rĩu no acokire ekwo operation kana nĩkĩ acareke atarĩ aramenya nĩkĩ karima kau ĩthiaga kũu na kwĩthiaga kwĩhitha rĩ nĩko getagwo inguinal canal na rĩu rĩ mara rĩmwe rĩ mara ndũĩ gũkũ ti vacuum mara nĩ matonyagĩra hau magaikũrũka na kamũrima kau nye ĩhithagĩra rĩ mara magaikũrũkĩra ho koguo nĩ abatiĩ gacokio no nyende ngorwo ngĩ-add point ona ndagĩtarĩ beside your point wekĩra is very important but pia tuga mũndũ ũyũ nĩ athĩnjirwo nĩekirwo nyamũ arĩ na thĩna twĩtaga inguinal hernia harĩa yatũmire mbegũ ĩyo yũre na the moment mbegũ cia mũndũrũme kana irora nikio twikaga mbica ĩyo tũmĩtaga ultrasound nĩguo tũhote ku understand mbegũ ĩno ĩha na tugaga the ũguo ndagĩtarĩ akuĩte nĩ kũrĩ wĩ ya gũgucio but the major one operation toguo ũraigua mũthuri ũcio ekirwo but my problem kana my question nĩ atĩrĩrĩ this moment ekirwo operation ĩno rĩ nĩ twambe to understand mbegũ ndĩagĩrĩirwo gũikara handũ he rugarĩ so the moment ĩingĩra na kũu nda yakora kũndũ kwĩna rugarĩ na rugarĩ ũyũ rĩ ĩgũthi ku interfere na nyamũ ĩno tũmĩtaga testosterone hormone ĩrĩa tũmĩtire is a major sex hormone ya mũndũrũme na korwo nĩ yatuĩka interfered ona ĩcoketio nyamũ ĩno nĩyo ĩtũmaga mũndũrũme agĩe na erection to tuga for a man to have a good erection no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo communication. Number one, no nginya trigger kĩndũ twĩtaga the pituitary gland, no nginya trigger kĩndũ twĩtaga hypothalamus gland, neno nyamũ ĩtagwo testosterone ĩkorwo also contributed. But the moment ĩno testosterone ya mbegũ yake nĩ yatuĩkire affected, to tugaga mbegũ nyamũ twĩtaga testosterone hormone ĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa mbegũ ĩno na mbegũ ĩno nĩ yorĩte mbegũ ĩno na no ĩrahutahutio gĩcokio haha ndirakwĩra handũ tũrarĩ testosterone ndendaga inegene na number 2 testosterone ndendaga kũgio so in the process haha kũgio ri testosterone yake gũkorwo rĩngĩ nĩ yacokire thĩ koguo no wega tũkorwo tũgĩka ithimi nyingĩ nĩguo tũhote ku understand could it be nĩ ici kana nĩ hormone yatuĩkire affected kana during ĩno procedure he handũ ĩno testis yake yatuĩkire affected kwa by mũndũrũme ũyũ ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo erection na mũndũrũme nĩ aiguaga ũru mũno angĩaga kũrũgamia kuo nĩ arabatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ exactly beautiful I think no nyongerere no gũkorwo kwĩna thuri ingĩ nyonete mũndũ arwara njĩra yake ya ũciari anything to do with njĩra ya ũciari either penis kana testis kana kĩ ni self esteem yake ni ambaga ni ciragia ati ndigahota rĩngĩ gũkatobora so nake nĩ abatie kũrora kana nĩ ekorire akĩĩra hihi tondũ ndahutirio rĩ no tondũ so it can be testosterone no akorwo na ke no akorwo atũragĩraga maybe I'm not a man enough rĩngĩ mbegũ yakwa nĩ yorĩte you know he maũndũ mũndũ eĩraga hena thuri ũyua makwĩra niĩ ndingĩhutirio prostate koguo ndiũkagia na nĩgwĩciria areciria ũguo na wacio awana ikuru na ucio nake boyfriend yake ikaraga na ikuru na chamu no tũkuoya ciũria ingĩ no athimona na kĩmwĩrĩ na boyfriend yake akaigua ruo na athimona mwana no na ũgĩnde kana na kĩrĩa kĩnini njũĩ angĩkorwo hatirĩ na mũrimũ andũ acio erĩ hena ũrata marabatara kũrĩmĩra hena kĩndũ marabatara kũrĩmĩra na kũharanĩrĩria na gũteithania nĩgetha ahote kũ relax mũirĩtu ũcio no mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio no mwaka akorwo relax wa mbere nĩ mũndũ wĩ kũraihu nawe maita maingĩ long distance relationships nĩ cibataraga a lot of security
tondu andu aingi challenge imwe andu aria me long distance relationship uturawiuragia we niki areka na andu tuge wiguite social media na kana kundu wanatungana nacio so no mwaka safety na mwakinya ri tiga arĩrio kahora nawe haranĩria kahora nĩgetha macuci ciaku ciothe cikorwo cia relax. Good, amonyichere hau uguo. Hera mũrori atĩrĩrĩ kĩũria gĩkĩ akoria mũthuri wake akimwaga mara ya kwanza anakaa sana bila kuamsha thina nĩkĩ? Ĩyo rĩ ũguo nĩguo andũ mombĩtwo kũrendwo atĩrĩrĩ spams ici citirwo rĩ no toko nĩ aragĩikara mũno menye complain yo nĩ rĩrĩ ndarĩ na thĩna na gũikara gwake thina nĩ rĩrĩ nĩ araikara mũno nĩ kuga atĩa araiga atĩ kũringana nake atĩrĩrĩ anakaa sana bila kuamsha kuo athiĩ rita rĩa mbere marĩkia trifo ya mbere angĩgokĩra ĩngĩ ya kerĩ nĩ gũikara mũno iria nĩ ikinyire iria itire rĩ Ngai endaga atĩrĩrĩ ciambe ikinye na iciarithie na ibataraicie agĩcoka gũita rĩngĩ hena problem ĩmwe arũme mareka mathiĩ maka exaggeratana niĩ ndĩramũgũthire tũtano makorwo maingĩ exaggeration nĩ harĩ kĩ period gĩa time gĩtĩka systems igĩgacokana nĩgetha okĩre rĩngĩ rĩ no nginya mutwe na mundu ratandika hata fira kia te mundu besio no antam nĩ gwĩtĩkĩrĩtio ũguo nĩ kũrĩ exaggeration anake ma exaggerate atĩ ndĩragũthire tũtano hamwe numanĩrĩirie aca njũria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ mebati gũcoka ho thutha wa kahinda kaigana atĩa kũrĩ macoka na ithaa rĩmwe kũrĩ macoka na mathaa matano kana macoka na thikũ ithano period cia gũcoka kwenda rĩngĩ na kũiyũria na kũmithia differs from a person to person na njũria na nĩkĩ gĩtũma toro no mũigua andũ makĩaria atĩ ni wakwa tũthiaga tũtano na tũtandatũ stories icio ndaciĩta exaggeration ndakwĩra atĩrĩrĩ arũme othe kwanza aya nini rĩ nĩ ma exaggerate nĩ mahenanagia kwenda gwatĩrĩrĩ warĩkia gũita rĩ turirikane Ngai mũmbi ũrĩa wombire indo ici rĩ endaga primarily bata wake warĩ wa procreation kũgĩa na ciana nyingĩ iria itarĩ irakinya rĩ nyambaga gũgũkĩgia then kiuria kiu rĩ Dr. Betty rĩ tondũ mũtumia aroria atĩrĩ na thank you ndagĩtarĩ tondũ agũtwe chance ĩyo ya gũcokia kiuria kiu ũguo rĩ aroria atĩrĩ mũtumia aroria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tondũ nĩ araikara mũno ategũcoka what is your take about it? My take ni atĩrĩrĩ mutumia ndĩraigua complain maũndũ ma satisfaction complain yake nĩ kuonania kĩndũ kĩa mbere mutumia ũcio ndaratuĩka satisfied well tondu if I'm satisfied period ndiramata ĩrĩa mũthuri akuoya but now the moment naho hagĩa thĩna you know the moment you hear there's a complaint there is kĩndũ gĩtagwo satisfaction because kono nyuma satisfaction ni eke ngĩkwĩre karanja tũrakwĩrania na kĩ tũtionane rũcinĩ na nĩ wega ũgatamũraga kĩroko rĩu gakora rĩngĩ mũthuri ũyũ nĩ ara take time na time ĩyo ndĩrauga rĩ yahota gũkorwo to mathaa mũndũ ũyũ nĩ aroya nginya makĩria ma thikũ mũndũ ũcio nĩ aranina wiki ona rĩngĩ nĩ aroya nginya mweri nĩyo tũmĩtaga erectile dysfunction na nĩguo a man to have a good erection ĩrehagwo nĩ indo ithatũ the major for a man to be that man ati muthuri ucio na satisfy mutumia na ikaragi ũguo akaigua atĩ rĩu nĩ ũnaumire rĩu nĩ akũnjũraga na ngwĩra hatirĩ kĩndũ kĩa ta mutumia akinya kuga nĩ woi nĩ ũkũnjũraga woi nĩ ũkũnjũra rĩu woi nĩ ũkũnjũra kiugo kiuma nĩ kĩega tondũ menya mũndũ ũcio handũ wa mũkinyia ũngĩaga kũraga kĩndũ he handũ ũtarĩ ũrakinyia ona kĩndũ gĩothe kĩrenda gũthĩnjwo kĩkayaga nĩkĩ tondũ nĩ kĩramenya haha nĩ ta mũico wayo so number one kina kĩndeaga maicio maũndũ metagwo to have a good erection because ĩyo mutumia na complain kĩndũ gĩtagwo erection ti kĩndũ kĩngĩ ara complain mũthuri ndahota kũgĩa na a good erection kana ndahota kwarahuka rĩngĩ nĩ kĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo vascular problem ĩyo nĩ mĩkiha mũndũrũme angĩkorwo thakame ndĩrahota gũkorwo nĩ ĩrapampo tondu for a man to have a good erection no nginya thakame ĩkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa penile kana penis na njĩra ĩragĩrĩba assume penis irenda thakame rita ĩmwe na kĩrĩa kĩraingĩra kũrĩa ũrakora atĩrĩrĩ nĩ arĩkirie koguo mĩkiha korwo kwĩna thĩna wa mĩkiha thakame ĩyo nĩ ikinyire handũ ndĩngĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo kũhinga
to ndikinya thakame ingira haria kahinga na ino ni rehagwo ringi muthuri cio na condition kindu kia mbere ingiura mutumia ucio muthuri waku ni are condition if ni are thina ta wa high blood pressure muthuri ucio na agie thina twitaga dilatation of those blood vessels kogo ungigatirira agia gakeri thakame ira ndingiihura itagwo riri yes itagwo refractory period during refraction muthuri arikia guita ni athia othe ona nie twamba guthie kindu gitagwo refractory period kuremwo ni gukia immediately na niho ndirauga atiriri kudipendaga ugucokana na mathaa maigana na kana ndagika cigana kana na ciumia cigana we mutumia tondu ndiraigua ta wi muthomi ri ta thie thimu-ini yaku wandike kiugo refractory period in a man good yo beti uriga wina thina nake yes no nguga atiriri he andu me otoguo urauga he mundu atikaga long ucio ni mundu atari na any problem but we ni turarora atiriri mutumia arenda ku understand niki kingicungiriria yahota gukorwo muthuru wake na thina na nio ndiraingirira kindu gitagwo thina number 1 yo twamita mathina thakame ndirahota gukorwo ati no ipampu again so the moment yagire na thina turawita erection no ireho ni tondu there is a poor blood flow number 2 ni kindu gitagwo neuropathy na ni ukarora muno andu aria methina wa cukari andu aria methina wa cukari ni ukorwo makiririte muno na kindu gitagwo kwaga kukia koguo ndagitara umuthi ukunjitikire no twathi na nio kiu ndingitumira na unjitikirie hako njaga gutumira niki asha no apologies because scientists matiri apologies kira gicungagiriria ni riri mundurume niguo akorwo na kindu gitagwo sensation and stimulation ira hao ni kindu gitagwo nerves na tugaga nerves nicio tuciitaga they are the signals ira mundurume itumaga agie na kindu gitagwo kwarahuka na korwo ni arikirie kugia na ejaculation ni arikirie rita ria mbere na gukorwo there is a impairment on ya kindu tutaga nerves niho koraga atiri wai nukora andu mefara ukaigwa mundu aikira halo mwa kuigwa na wana no credit arakuria na kiokora mutumia arageria kuhutahutia muthuri ni arageria kuhutahutia woi wapi ukaigwa mutumia akura ati nitugakigeria rucio tondu gakigeria ekare gweka atia guki ahota gukwena thina wa nerves koguo no wega uko identify kira kingicungira mundu rume kwake gukorwo akiarahuka ringi kindu kia mwisho gicungagiriria muthuri ukugia na thina ni kindu gitagwo low testosterone hormone ndimegwetaga muno because ino ni otumitaga is a sex hormone ya mundu rume ire tuma muthuri kwiririria sex ndiokaga tu ni tondu ati ni wa mituma mutwe nigia na kwina ngaigwa ni ndirenda ringi kindu gitagwo tarungwire turaikara tukinywa mai na korwo ndirenda mai ri ungimaigire haha inyando niwe iterirwo akiongererwo mai twina karo turiongerere ni to ni turaigwo tukimenda kire kirehaga kwenda iyo ni nyamu tumitaga testosterone hormone na the moment ya ikuruka na njugaga atire tho mutumia ndanagitwira muthuri wake na miaka igana but giggies muthuri ucio na kuma miaka 40 kwambata mundu munini ndagia na thina wa kwarahuka muhutagia tu ukona igarura but njugaga muthuri the moment akinya miaka 40 o turia tumia magia kiro tutaga hormone we ikuruka even no turamita testosterone ikaga atia ni ikurukaga so angigakinya ni gwegeko na kwenda ringi na ni ukoraga tugaga atire muthuri akinya miaka 40 ri ndarenda akinya miaka 50 ri ndarenda muthuri akona na ikare wiki ngima atari no ndareme njugaga muthuri once wakinya miaka 40 o ria tumia tuthia gwikonya mutwitaga pap smear iyo tuthia kwirora as long as tuga mutumia ni sexual active tuthia guthimo pap smear ni tondu akiro twitaga kurora ka twina cervical cancer nake muthuri akinya miaka 40 kindu kiria turoraga number 1 ni turora akiro twitaga prostate number 2 tuko tukirora ni otwamita testosterone because the moment ya ikuruka mugutura mugiana na mutumia waku na niho koraga atumia ingi magia na meciria mutumia muthuru akorwo ngwarathie kamwe tondu he kuria ringi athia akaria kangiru gaka ni gakuhenereria turio hamwe no ni mutamuri wanja hatire hingo mutumia akagia na kindu tawo satisfaction tondu reason mutumia ni aramenya ni araheagwo twiri kana ni araheagwo tutatu na ni twaga riu twatinuka niki goka kama kayo wi ng'ombe retagwo mutikai reke itiria ria hiuka riu kiurire atiriri aikorwo on the question remain atiriri and it's a point of discussion aikorwo rita rimwe marahota kura na kimwiri maita meyo na matatu tuku mweri na riu marona na rita rimwe gacoka ikara thiku ikara ithia tu don't you think ina problem iyo niyo wigwa twagweta muthuri ucio na problem akoragwo na itumi ingi nyingi ngugi for a man to have an erectile dysfunction, for a man to cause a good, rigid and strong and stiff erection,
kwĩ nitric oxide na tona mĩgweta haha na nĩwe ĩkoragwo irio-inĩ iria mũnjũragia haha tũrĩe kĩ na ũngĩaga nitric oxide ũngĩcoka wagithio rĩrĩ homoni iria ciumaga mũtwe ihũrũrũkaga dopamine na serotonin cingĩaga icio ona akorwo testosterone magana merĩ ndangĩgĩa na erection. Nimekire in summary icio ni scientific na no korwo muthuri ucio scientifically ni ekite maundu macio mothe. Socially akorwo muthuri ucio ndari sawa, ndari na gikeno kana ndari na thayo ni register yoyaga. Nigukinyaga handu kwina tutikwenda ku blame muthuri ucio muno, ndikwenda kuga ni mutumia ucio ena thina, no kwina athuri amwe maremagwo ni gu function tondu we egukite ku register ni tondu yatwikire responsibility tondu socially ni hagire kindu kia mweheririe hau. So there are also social effects iria cikoragwo thiini wa kihiko iria cingituma mundu agena na erectile midlife crisis ni arikiri ni kwina rume wako thiini wa hiko ni arikiri na mutumia uyu nda kuona horo nake otra tukuga relationship yake ri mutumia uyu ni akinyire ni aiganirie ndari no horo na nikio ndona magatwarikira makuiga atiriri ha maita maingi ati ni ngithie nja ya kihiko na niguota gu perform tu na tutatu no gwakwa ndiri na energy na ndiri na ki kana korwo no cio rekwo ucio marakoma nake uguo nake ikaraga uguo de. Good. Haya, mtoto akizaliwa na muone hana testes matumbi mauciari, daktari anasema mgonjwa zitateremuka. Are you supposed to proceed and take surgery? Yes, it depends on the age and the condition of the child. Ndũngĩiga mwana wĩna cryptorchidism umukinyagie mĩaka 3 tugire nĩ igĩaga ona nĩ iraga nĩ precipitaga cancer. Yo riu nĩ turauga atiriri cryptorchidism nĩ njũru mũno tondu ciĩkũ. First of all ciĩkũ ni mutware ultrasound scan icario na ku inguinal canal na icario in the pelvis na icario na ku peritoneum cavity icario cimenyeke ciĩkũ na ciaregire guikuruka niki na ni wega cikurukio. What are the common mistakes ukoretwo tukiona especially turadi na nĩ mĩrimũ ĩno ĩũkaga na njĩra ciaku? Ni common mistakes irĩkũ twĩkĩte because we are concluding the show? Area tukugwetete haha ya ku self treatment nduri uramenya niki ndui niki kirakugia no ni uthire na wanyu wa dawa. Common mistake ni cia gwiciria atiriri he undu ndekire kana ndagire gwika wa contribute gukinya hau. Muthuri no arege guka kuona ndagitari tondu areciria ni he undu ekire kana agire gwika na ni akinyia miaka 40 guthi na iguru na testosterone ni yaikuruka, maybe because of social reasons, maybe because of finances or something else, akaigua ndangenda guthi guciki uteithio tondu areciria he undu ekire kana agire gwika na ringi ni kaundu kani. Actually maundu macio maingi uraigua makiro no mathondekagwo na kaundu kani no tondu ni arega gugathi gucik uteithio na areciria ni ekujanjwo kana ni areciria niwe wika. Kiu ni kindu kingi gwiciria ni wika na he kingi tukwiritwo ni ndagitari uria thuri machochanaga ni thia tutano na ni maheni matheri. So ureciria andu aria angi urenda kwandika ibuku riaku kuringana na script iria uiguite na kuunja no korwo ni nduraguhenagia. Andu aingi muno moka makwira uria makenete kihiko-ini ni onaga guku ona ni mona social media aria metanaga bibi na manyitanite moko no gwakinya na hau behind the scenes tugagwa ni haro ningi makanjia gwitania magego riu karigwa atiriri andu aya turathiete. So tiga kwandika script yaku na ibuku riakwa, thiei murieri mwandike script ya thiei mwandike ibuku rianyu rieru, mawatho manyu thiei mumandike uria mwendaga, kana mwendaga helicopter kana mwendaga flyover kana mwendaga missionary o uria mungihota thiei mwirane tondu mwindugu na muri andu eri ega mendanite. Good, thank you. O tugithii na mbere ni wega tuthii tukirikagiriria kwina murutu kuhe mbeca haha na nĩ nguĩte no tũkũnengera mbeca twa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kwandĩka star 420 hash ucoke wĩkĩre ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Chamũ igatwĩra mũhotani star 420 hash. Moses wĩ mwega? Okay, tũrageria kũmũnyita na okay, thank you. Etagwo Moses na nĩwe mũhotani witũ wa mbeca ici twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Mose, congratulations na uthi na mbere ukorwo ukibanga na maundu mothe nimoko mega. Ndagitari Betiduhi ni mathina mari koretwo kiona common thiini wa ihiko na njira ya kwenda na kimwiri ni maundu kutunganite na mo common. Kiria tukoretwo tugicemania nakio no icio turauga horo wa mirimu na ni twakorwo twa mihutia kwa ambayo rakorwo ko ni atumia ni makoma gi complain muno infections
hatirĩ kĩndũ ũigua atumia magĩũka magakwĩra ta infection toguo agakwĩra niĩ ndĩrakorwo ngĩruta gĩko mũno yahota gũkorwo nĩ mũthuri wakwa ndeheire you see ĩkahana tarĩ compre kana niĩ ndĩrathire ndĩrathimwo ndĩronekana ndĩna mũrimũ na mũthuri wakwa erwo oke araugire we ti mũrwaru kana ũgakorwo na mũthuri etwo ũgakora mũthuri athimirwo we the test ciake cikoragwo ciĩ nomo koguo kĩrĩa tugaga mathĩna nĩ maingĩ maratũkorwo tũgĩcemania namo na no twauga nginya athuri nĩ makorwo mena mathĩna na mathĩna macio mathĩna mara mahutagia andũ metagwo athuri niho tugaga the moment waigua wĩna symptom kĩndũ kĩa mbere ũguo tugire mathugumo maku nĩ maragũteng'era ũragĩa na kĩndũ gĩtagwo urine urgency kana wakorwo nĩ ũragĩa na kĩndũ gĩtagwo frequency watua gũthi kahinda kanini ũragathi maita maingĩ mũno kana watua gũthi kahinda kanini nĩ ũraigua nĩ ũkũiguĩte gagũteng'ereti but the moment wakinya harĩa bata-inĩ ũkona nĩ karaga kuma hingo ĩyo kana karauma ge kanini angĩ ũgakora nginya rĩrĩa mona na mũtumia agakora niĩ ndatua ũkora mũtumia rĩ ndirona mbegũ cikiuma niho tugire nĩ ũrakora andũ acio magĩa na thĩna tũrawĩta retrograde ejaculation kana angĩ ũgakora marakwĩra niĩ ndatua gũthi kahinda kanini nĩ ndĩrona ngiuka kiuma na thakame kana wekĩrwo test yaku ikorwo mathugumo maku mena thakame kana rĩrĩa mwatua ũkona mũtumia waku mbegũ ciaku ikauma na thakame nĩ kuonania there is a problem ici ti ndariri iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthondekerwo mũciĩ nĩ wega ũgakorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ na nĩguo ũkorwo ũgĩthimwo thĩna woneke nĩkĩ nĩ nguĩte twahutia kwaga kwa mbegũ kana the moment tũraga mũthuri arakorwo ene mbegũ ĩmwe ti kuga aciarĩtwo na mbegũ ĩmwe yahota gũkorwo ĩngĩho kĩrĩa ĩkĩte nĩ kwambata yamba nĩ ũraga na he angĩ tugire he mũndũ arakwĩra mbegũ yakwa nĩ imbĩte the moment mbegũ ĩraimba no not because atĩ nĩ mũrwaru ũyũ tugire okitis he andũ magĩa thĩna twĩtaga hydrocele ĩyo nĩ kuga mbegũ ĩrĩa nĩ ĩgĩire na maĩ na the moment maragĩa hydrocele it is painless na arĩa mena thĩna tũreta okitis nĩ ĩrĩ pain kwa mũndũ ũcio arakwĩra atĩ niĩ ndĩraigua mbegũ yakwa nĩ nyimbu no ndĩrĩ na ruo na ngaigua ta tarĩ tũbegũ twĩrĩ ndiratũigua he mbegũ ĩmwe thĩinĩ tondũ mamwe nĩ maĩ na ĩyo ĩngĩ nĩ mbegũ no ĩrĩa tugire ĩrarĩho nĩ infection ĩrĩa turauga ĩroka nĩ tondũ hena okitis number 2 tuga he andũ magĩa thĩna wa the moment atwa kũthiĩ kũturũrĩra kana aragĩa na kĩndũ ta ejaculation akaigua pain no ĩkorwo ĩrehetwo nĩ kĩndũ gĩtagwo infection nĩ tondũ nĩ agĩrĩ na thĩna twĩtaga prostatitis inflammation of the prostate so he andũ makorwo magĩka ithimi na niho ndĩrenda tũkorwo tũkĩrectify this point rĩrĩa patient yetu mwathi arehe kĩndũ na ndirarĩ horo wa patient yetagwo mũthuri the moment yetu mathugumo rĩ na agĩa na thĩna twĩtaga prostatitis na agĩa na thĩna twĩtaga epididymitis na agĩa na thĩna twĩtaga okitis mathugumo matingĩonania yũkaga ĩ nomo so mũthuri ũcio arĩkwĩraga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrerwo nĩkĩ ndĩna thĩna na test ciakwa ciroka ciĩ nomo but mũtumia thimwo mwena wake rĩ igoka ina thĩna nĩ kũrĩ test ingĩ tũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩguo tũmenye kana thĩna ũyũ ũingĩrĩte mwena wa mbegũ na haha nĩho athuri makorwo makĩrehera atumia infection korwo mbegũ iria cigĩrwo harĩa thĩinĩ wa epid kana okitis ĩ mbegũ-inĩ kuma mbegũ-inĩ yoka mĩkiha-inĩ yoka prostate koguo infection ĩ thĩinĩ wa njĩra ya mbegũ yothe mũndũ ũcio nĩ arĩkwĩra the moment mũthuri wakwa aratwo kũnjitĩrĩria njiguaga mbegũ ciake ikĩnjina kana njiguaga mũrarako so niĩ ndĩrakwĩra kĩndũ ngenaga nĩ ũrĩkĩrĩrio wa ndeto ĩno no he mũtumia ũkoraga ararega tondũ the moment yetwo kũrĩkĩrĩrio nĩ irĩ mũcina he mũndũ akwa niĩ njigua mũthuri atwa kũnjitĩrĩria ngaigua mbegũ ciake ikĩnjina thĩna nĩkĩ nĩ moragia is it the pH iko ina thĩna not the pH if there is a problem within that njĩra yake ya ũrũme no harĩgia thĩna ndĩrenda ũrĩkĩrĩrie hau ũguo nĩgetha uge ciugo ciaku cia mũthia no heane namba yaku ya thimũ na kũrĩa mũndũ angĩenda gũkinyĩrĩra nĩ ngatho mũno na ngũcokeria mũno ngatho Karanja nĩ tondũ wa show ĩno nĩ thaka mũno rĩrĩa tũraria tũgacanga tũgakorwo ithuothe nĩ tũrahota gũ contribute very important na ndacokia ngatho mĩroreri wakwa rĩngĩ we wanyitana na ithuĩ mathaa mathiĩte ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na niĩ ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivaji Garden tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũkorwo tũkĩoneka ngoroba ya kerĩ room 48 namba citũ cia thimũ ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe na no wende gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kana no wende gũtũcera kana gũtũhũrĩra thimũ namba nĩ 0724 namba nĩ 0724 kana nĩ ũtugaga nĩ 0724 700 na ngenda gũtũkinyĩra ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ ngoragwo ngĩoneka thĩinĩ wa social handles thiĩ ũnjũrie kĩũria kũrĩa tondũ no wage gũtũkinyĩra ũngĩnyona thĩinĩ wa TikTok ũnyone thĩinĩ wa Facebook ũnyone thĩinĩ wa Instagram
kuu guothe ndĩtaga Dr. Betty Kariuki. Nĩ ngatho. Thank you very much. Carol. Thank you mwiroreri witu. Thank you my panelist na host witu. Thank you mwiroreri witu wa show ya kwibanga Kameme TV. Tutanganaga nawe Carol your health coach kuria Facebook, Instagram, YouTube na TikTok jitagwo Carol your health coach _Kenya. Ndutagira ofisi yakwa Ithika, head office yakwa Ithika, no nigoragwo na ofisi kundu kungi muno ninyonagira andu Hurlingham, no icio ingi ciothe nigoragwo na nduka tondu tawira na kambuni itagwo Rejuvenating Nature's Milk kana R&B kiria twikaga ni kurora indo cia kemerera iria twinacio tugakomithiria na riwa citari na chemicals tugacihupakira na tugakwenengera. Iguru wa hau nigoragwo na cukuru wa guthomithia maundu ma naturopathic and functional health life practice. Cukuru etagwo IFNHP, uthomaga virtually, ithomithagio warikia guthomo ugathii uka graduate, na nigoragwo na farm tours. 26th of September is one of the days gakorwo host farm tours, gagutwara mugunda gakuonia uhoro wa kurora irio iria witwe nacio, irio cia unduire iria twe nacio, tukarora uria tungicihaririria na uria tungikorwo tugithie na mbere na kuhuthira irio nigetha tukorwo na ugima mwega wa mwiri. Ungienda kuginyira na namba ya thimu ni 0711 621563 0711 621563 kana uthie rurenda-ini rwitu www.rnb.co.ke. Thank you muno. Thank you Dr. Inyathio Kibe. Nie yitagwo Inyathio Kibe na ngoragwo Thika handu hetagwo Start View Building opposite haria hetagwo White Line bus stop, haria turigainie kerere ni bengi itagwo Ecobank. Na nie kindu kiria ingirigiriria nakio sentence yakwa ya mwisho ni macungirira ma maundu ma mothe turaria ri na haria mwisho ri turiuka ha tucokaniririe turani atiri hacukagirira kwaga ciana piu kamitimiti, hacukagirira kugia cancer, hacukagirira kugia na polycystic ovarian syndrome, hacukagirira kugia na hacukagirira ki na haria mwisho ri inyua thuri mwarega kwa company atumia anyu guthie thibitari ri hacukagirira ki na haria mwisho ni ciana ciagaga. How ni very important tutigakorwo no kugamba tugambaga no kwaria twaragia guku na tutirauga riri consequences ya mwarega gwika uguo. Consequences ya mutumia agia na discharge iranunga na akaga guthondekwo kana akagia turonda na akaga guthondekwo, na ringi ni simple herpes, ringi ni gacoke twike cancer. Ukai na muke muthimwo. Twauga namba yakwa ni 0722 534444 0722 534444 na andu matige guthie gwithondeka. Na kwanja inyu atumia riria mwathie guthondekwo njuiri kana kugemio tikai guthikiriria marigitari macio mukoraga kuu saruni, tondu saruni nakuo kwi marigitari maingi ukai muthondekwo mathi kwi madagitari maria original. So thank you very much for finding time being on a Saturday. Ni juga ni muthenya uko na mundu afatara kwambiria wiki njega. Thank you for finding time to come. Ni jokagia ngatho cia mwanya. Thank you nawe ratura ni tondu wa gutwe mweke wa uka gwaku na tuko tukiraniria tucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo cio tuheaga na tugacokia ngatho ni tondu wa gwitikira gututhikagiriria na maundu maria mothe twaragia me njira imwe ya gutigira ati maundu mothe maku ni matuika moko makigacira. Ni jitongo wa Karaja MC muthenya wa kuma Monday nginya Saturday. Ugithie YouTube wethe go wa Karaja MC, Facebook na TikTok na kundu kungu guothe ni gwa Karaja MC. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku. Guhoya rutha ati ututike tukinyete bara muthenya umuthi hau Ngai agikenda na atuhe rutha tugatugara muthenya ungi wa Sunday thini wa tafaregi ya kwibanga. Ugena wiki njega iro ni ndathimi cia mwathani ni wega. Thank you very much. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Mwiroreri ndacoka Kiambu kundu gwetagwo Ruiru constituency na gwetagwo Mwihoko. Twari Mwihoko last week ndacera mutumia wetagwo Muthoni na Muthoni ndi kuria gwake ri he mutumia uranjereire
na aranjira ena ciana 3 na 2 citũraga nyũmba. Anjĩra nginya nĩcikinyĩte cia kũrua, no hanginya mbeca cia kũrua. Anjĩra ndagĩtarĩ kĩrenda gũkũhoya no ndeithie ciana ici cirue. Nĩkĩo njũkĩte gũkũ ũmũthĩ thikĩrĩria mũtumia ũyũ nyone ciana ici nĩguo tuone na tũngĩmateithia, na Ngai akũrathime ũkĩrũgama na mũtumia ũyũ. Ukai tũmũthikĩrĩrie tuone ciana ici ũrĩa cihana. Come with me. Wow. Nĩ wĩra wa kwĩrutĩra, nĩ wĩra wa sacrifice.